present. Akwamba kiwani nisaidia. Huyu akawa. Nikasaidia huyu. Dada yako yake yule kaza dada yako atire. Tugithie hitana we tuhitethi yari. Tugayane wega na gatagatire. Widukie kilo 50 nyinuki 50 ri. No ateithio ngi. Aya twaitathia na we ri. Ukandigira matu. Tono tugire mo ehe dia yo de oiro todo then no arrangement sia negotiation ne magana 50-50 no hagikinya handu thirikari ya mbere ya 2013 2017 yathire wega 50-50 no ria hokire handici andu aria mari a deputy president aria maru ile makiamba makiguthu toriko akizure kidike abamenta makiehedio no ne roge frani rodrika na roge ta ke kuire ga gatonyane ni wega twiria uga 50-50 heria te tri ga korora thirikari na atiri ta ke dimu ya nai kwenda kwa andu wa Kenya matuthikiririe ta ndu igure baba gite ya twiria no ge vice president kana deputy president ke we he dera go andu negotiation niturure toru mu atu raga ithu ete tu tu ikare thi tu ta nathi na tu tu tire ne tu ka hau ha ona no iga no ha pata de ha ha ri taru pre de deputy president ni ari na yaku ga ni data ithirie ri we are there for now ta ka tu ga tire ta ka tu ga tire ri ta wo no gero ari sa fo de ki wo dai si ri adu ta ke te la ra ma mo na wa ke ri ma tu ni no ma dra ka mo the na tu ga te ki ro wo the ri te na hau no o ho ro si wa uta peri roka toru tu digete o gura iga tu tigeta nawe usoke wete andu angi we wikio kando siatwa kuhia we ona nduri handu usoke uge no guika hau na thayo kire kina bataga katonyo so so kiguri kire kigito ni kogo in your view keter anarutete wira kihinyo wira mwega view ni kuonera ronero ka atiriri vitima inareje ya ministry ya atiriri inyo kwa munyesi ni tome ndo hogeru mweri munyesi mwana wa petroleum na kwa mwana wa energy munyesi ni ahutirio so energy nawe elareje ehe munyesi ni ahutirio to maguta ni mumaha gatiriri andu ni ahutirio uti mundu taona la kurathi na mbere no kugutira na fata to ni twete kirire na tukiga yo well and good ni guoka ageni de kimathi na mbere na andu itimagi kieherio no ni kwenda kwira andu itu nitulare hero baba na tutie tule uhoro wa negotiation gitikiria twirire ni gya deputy president na Nigeria gikuwetu ama uti Kenya kuheo gitikia deputy president ni rona uri aruto hari akinyetio negotiation ni jegeria sigutuma tuteithike riu twari itagikuyo riu tutakuga mwana kana uyu ngi ni tu negotiate atiriri twingiria bunge aito na ciama iriku tondu hinya no weherire gwi president andu mamenye rutwa uthia katiba 2010 kuria mundu maingi madendema egwire thaisi ni mundu mutari mwamenya indu majority leader ni akwago na hinya gukira deputy president maudu mwikirini wa maudu rules tondu thini wa katiba deputy president no ko assist tori toke thi thini wa arrangement ya county government deputy governor agya kuheo gitikia either portfolio ya CS kana ya tumetaka CC deputy governor usio nakola kwa kuri tone MCA then you are kuruta wira amu ne manega manega de governors yes but no gerora ni wira uriku tari uri deputy president ya arakaya tondu hatire wira a delegate ru watho uri atwina gukativa tha ici iraiga ni deputy president no ne principal assistant wa president na agya kuheo wira egutura heho-ini kugo no ge kugito no to ne ale kura situsio de kwe baba to tuike twa heo gatika deputy president to ikinya mwako mu gutuike riu ne matia iguithania riu tutiguo guo kugo ni ugu moigaga na ni ugu de atari de kwa ni tuga ka undu twa kala to ko zo to kiwa to agiri ole uto to isiria tiriri to isiria tiriri ona mono tite isi sia prime sia minister ona tite sia deputy president isu tiso si na fata tumenye hinya witu turaigira bunge tuhana atia tondu iteiria nene sia kamiti sia kabiti sia bugi ni dega nayo experience ya kuretwo nayo they tarui the donona wanga ni dego kimwathiria ha twegite kia finance na gitikiu ni sia maciuga no gwikarira kugo no tuigirie ODM na itisio the magacoke mahia ndwa tukoro guturiero ready riu ni riu mutige kuga atiriri to negotiate na mweno no tuoka kwa baba to tinaga negotiate eh to tika negotiate to tika negotiate riu thi Uri senator mutarajiwa akoretwo akiuga na gamubak for the first time mheshimiwa edekuma kule nyathuna ne igogu ate gutire kindu gia bata ta gukorwo na siasa ama na muigire bunge muyo muria
The negotiation I get to a mother to Kumurera, to let them get a Duamadi Magicati, who bring you the Raina. The Wadumone, Nereco Jaga, Nereco Jaga, so far so good. Na, I do my toma menu, Tolune, they were Natonia, Hyoragia, Hogia, to tell him Mauda, Natroca Nasia must to the Nabu get to Uda, Natogi to ya kosi sito okay no to ga ukani yo twero ati amwe mathie guko na gatonye nduri wake ngoko na chiriti mu na witwa uda ni wagi sidi ka kalonzo wake musi eh ukamba kwa menye guko kuria makueni ya makireni gatonye kia makire kira sidi kuria makueni ni kia kifudha kibwana mudo si yarari wa kifudha na bwana na uda ndani ya tiriri na wai mpa na baida tu na baida tu na sei asa ugero amaji ile ule ndira igani eh ugero ari koka rozo aina wai pa kuria lift valiri eh koka rozo aina wai pa kuria lift valiri to ngira uri kari ange urita kura icio mwa mwabio guthoma mwabio guthoma eh ari ngira uri yes gatonye no to thiete na bre na guthoma na gatheti no irandiko na no turasi thoma na siasa ona ile siko agosiide no trasi doma ugirathire makueni na seneta mutarajiwa kugisia ne kuni baka adu aria mararuaga marari adu atatu wa mbere arari kifudha kibwana wa kere arari Kalonzo Musyoka na wa gatatu etagwo Johnston Muthama no we na see no asio maria tatu no we na see tia kura si kaba kuni ikaba rirathakaga thusa code local politics na gutiri kindu kiuru we a national leader ugithima na gitigitagwo ya MCA being a national leader ugizaje mubira tondore na igwenda igatiriri kindu kiuru ugoga turona national leaders nio maroka ku yes ko nigwenda igatiriri kuria turonire gutiri national leader tigare maratwaritwo ni Kalonzo ne Kalonzo ratwarite oka ku ucio ngi ni mundu uretwo Muthama aratuuraga ku na roli ciake na mundu uretwo makueni ri uria witagwo kibutha kibwana ri aratuuraga ku so those are local politics ne tucoke haria kiuria gi gatoni ne gukuria mathabu ma ciaga mathia thank you ne gukena muno tondu no ndirathi githomaga kiuria giki kia editor ni urira kuraihu muno ri tucoke mwaka wa 2022 mwaka wa 2022 mundu witagwo William Ruto anyitaga baru Uhuru Muigai wa Kenyatta nono watigaria wika ndenda kuga anyitaga Uhuru Muigai wa Kenyatta agitwika taperi akinyita mundu witagwo Raila Amolo Odinga mwaka wa 2007 agitwika taperi mwaka wa 2013 agikorwo akinyita baru mundu itagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo agikorwo yange ni taperi we ni taperi maita matatu joke njuge atiriri o mwaka ucio wa 2007 mundu hindi ciothe ni twanjiriria 2022 mundu hindi ciothe ugiuka kunyita mundu baru umunyitaga tondu ni urenda muthondeke thirikari na thirikari iria mathondekaga ya Raila ri ndiakinyaniire nole atuwikire prime minister wabe ugiuguo thirikari ya kinyaniire ni ndu akura irio nete njuge atiriri kura iria hindi imwe ni wega kugayanagia bururi na muheanire wa kura na kura iria nyingi baba heiru itiimire Rift Valley hinda riu TV joni ya Rift Valley ya heanire koguo ni kuonania twanyitanaga with the common goal na siasa ni mathabu mekagwo twanyitana na uyu ri kura ciguka atia koguo we are talking about numbers ni mometagwo mathabu na interest ciake thiini wa kuria gwitagwo kwa Raila ciakinyanire minister korona uririkane ni atuikire minister thirikari ni ya nusuka wa girigasa na agituika wa githomo na no marehanire iguru na Odinga ni undu wa kindu njitaga ideology na nikio Raila Odinga abite kumufuta korona uririkane ni afutetwo mwaka ucio mwaka wa 2013 niguo turuge kundu kuraihu tukinye ho ri manyitanire na Uhuru niki ni tondu mari na a common interest
na okire methe iguru akineana matakwa make aneana ri akiona tungithondeka thirikari ino ri ni go benefit out of that kogu ndoroka guteithia mundu atuike president ona we woka witeithie ni tondu ni uguteithikira thini wa paki wa saina na wateithika na jireriku woka waheo deputy president wina mahinya tondu kuma gatiba yoka no woneka atari na hinya kuringana na maandiko ma gatiba no mahinya maria kuretwa na moni maingi muno tondu waki you are in control of half of the government no wokoretwa we in control ni aketa no onenu ngigutire wake wafuto ukiaria uhoro wa Charles ni meririo bunge ingi muno uhoro wa tigana bunge uhoro wa Charles Keter no urole ona ithu ni turi umwe witu wetagwo Joroge na marathi mareheririo marieri koguo ti umwe wehera ati mugikuyu atiguo no ajubiri uyu ngi no wake meherio niguo murutire wa wira woneke kana no usenjie ndurerwo no waria na matiri maragitwarwo igotini merwo ati ni marite no murutire wa wira usenjie na no gucenjanio wa cenjanio watwarwo kuria kungi koguo inana share kana najira nguhindirenda kuga atiriri siasa ti kanitha na no utwiragwo guo na ni uthiaga kanitha siasa ni kwarirwo yaragirwo andu aya warira wamenya twanyitana no uyu guteithika atia tingumuteithia atia guteithika atia koguo mugithie thini wa gitama uthiaga niguo teithike no ndukihora aya maguteithia niguo ndirakwira atiriri kwa ima mwaka wa 2022 mundu aroraga atiriri mwaka uyu ndanyitana no uyu nitukuria mwaka uyu ndanyitana no uyu nitungenyitana no uyu mathabu maya nimekuingirana niguo tuthondeke thirikari tugakorwo thirikari-ini tiaga akorwo eika tugakorwo thirikari-ini koguo tutige kuhuthira ritwa tapeli tondu agikorwo gwi tapeli maita maingi agikorwo kiu nikio tureta tapeli make ni maigana matatu niuturumire mutongorio ikoro haitirio thina asa ararumiria yangimariri na nie da justify utapeli agikorwo ucio ni tapeli ri utapeli ni u okay. Ndio ngoyo wani wa mheshimiwa mtaja tweke hapo tumite. Mundu wetu ni president William Ruto. Aikire siasa ini sia guthurwo mwaka wa 1987. Ndio ndio mbunge itaya pere kuria Eldoret North. Na kuma 1987 ni omuthi ni miaka makiria ma 24. Na kwa experience yake thini wa siasa ni nene. Na niyo e no mangitwarana nake thabari ine na ni amenyete no matangirikia nake ni amenyete no mangithie nake amugaruruke me haria gatagatiini tondu haria andu ayo the medini wa siasa gutiri mundu matarutithanitie nake wira erutanite na Raila Odinga hindi ya Pentagon na hindi ya na hindi ya me ODM erutanite wira na Uhuru Kenyatta mbere mekura kiama gia KANU na riu hindi no ya ngwatanirwo ya TNA na URP erutithanitie wira na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi mwaka wa 2002 hindi iyo me KANU na koguo andu ayo othe ni amoi na ni andu akoretwo nao na koguo akiuga mundu uyu mutingithie nake ni aramenya mundu no mugukorwo no muguthie handu aingirie guoya kana agaruruke atatutukwo na ndakwire ugitwo kumurora tari wakiaria uhoro wa thabari yake na Raila Odinga nigetha nginya kiugo tapeli gikiingire mundu ugitwo Raila Odinga hindi ya mahotanire mwaka wa 2007 mundu uria watanyitwo gutuika prime minister thiini wa ngwataniro yothe ya Pentagon yari William Ruto tondu yari mundu ugitwo Raila Odinga president mundu ugitwo Musalia Mudavadi vice president na mundu ugitwo William Ruto prime minister kahindaini kau na ni ugaga wega na agataariria hindi iria twathire tukiona gituro kia president nikiagire gituro kia prime minister nikiagire no twetwo thirikari-inĩ kĩrĩa kĩonekire nĩ gĩa prime minister kĩrĩa kĩarĩ gĩake no gĩtiakĩheirwo we no na kĩoneka kĩa deputy prime minister tiwe woirwo kĩrĩa aheirwo nĩ kĩa ministry nayo ministry akĩheo ha education akĩheo agriculture agĩthiĩte na agriculture nĩgĩkagaga agĩũka akĩcenjio o togwendia aragweta andũ ũguo anyihanyihĩrio mahinya agĩtwarwo ha education atoro haya education ningi anga akioneka nayo ningi ndarathie ningi uria anga marenda thie mundu gwitwo Raila Odinga ona akimufuta in fact tiga ni moyo wake pake waigiririe uhoro ucio William Ruto ni agia futirwo thiini wa thirikari ya Grand Coalition iria ateithitie na njira ya kurehe kura nyingi muno mwaka ucio wa 2007 nigetha mundu gwitwo Raila Odinga atuike ni araikara metha-ini iyo mathi ningi mwaka wa 2013 makinyitana na President Uhuru Kenyatta magitura mekiraga sati moe magitura mekiraga taisi hanaine iratu si hanaine
Mathi ya lagi ya cabinet mekaga mehamwe na ndungiemenyire no president gatagate ka oeri magithondeka thirikari wega makiruta wira wa reri na wira wa kuingiriria ndu thitima wira wa kuya economy na maundu mangi maingi. In fact William Ruto nwe wahana gatari mwaririria wa thirikari munene wakinya 2017 William Ruto athiaga misemanio ina idiria ayagi othe manyithiranitie mathi ya musemanio mwe kana ire makanoa na thutha wa kuona uhotani actually na magicokerithio ringi ni marara makio thie itari ya mbere na magicokera itari ya keri no ona mieri itandatu ndiathirire ugituika riu ningi agathirikari ino bururi uyu ndungiathika na ndungiikara wi hamwe angikorwo mundu ugwitwo Raila Odinga ndararehwo thiini wa thirikari nau niho mathina make manjiirie na riu ningi gwathii uguo ringi akianjia gucokerithio andu aria othe ari nao mbunge tutuo ma committee chairman aria othe makoragwo riu monekaga ta marathii wega thiini wa ministry bakianjia gucenjanio bakianjia kuheo lighter duties thaici turorire mogarurukũ maya marekĩkire na koguo ni ikarĩte na andũ ayeri na nginya ũmũthĩ ũyũ andũ ayeri ateithĩtie ũmwe atuĩke president no cio ũngĩ atuĩke prime minister ũmũthĩ ũyũ mehĩtĩte atĩ William Ruto ndangĩtuĩka president William Ruto ndangĩtuĩka president wa bũrũri 2022 finally maretĩkania atĩ William Ruto ndangĩhokeka ũtongoria wa bũrũri nĩ gũteithia nigoteithia akigoteithia katone nigoteithia atiriri nituge atiriri ingikwanira gutaithia ndio na tukiuya na milioni 5 ciakura ciake atiriri nao ta ende kanaga riri Raila ai na milioni 6 uhuru ai na milioni 5 tukiuya cia Mount Kenya na kuria agithuritwo niguo hote Raila niguo kinye milioni 8 ri niendaga additional Raila muga wa murehagira milioni 2 which is good ajikonia murehire milioni 2 ri actually kiria mekire ni gutithania mateithanire no William Ruto ni mateithania ni mateithanagia nigetha moethirikari so that's another kind of kiwoke yes mateithania mateithanirie nigetha moethirikari that is the one no moya thirikari ri thengia uteithio ria mothe we ekirite wake gicunje kiria okite na kio kana uteithio ria aingiritie onanirie na arehire thini wa thirikari yori thirikari yo nayo thaici iramugaruruka ateithia Raila Odinga na manyitanira na mateithania hau makinyire nigetha atuike ni na kura iria cionekire gutuika ni matigana na kura nini muno na moyi wake bake na andu aingi nginya umuthi ni maugaga hihi no gukorwo no gukorwo na Raila Odinga ni ahotete githurano kiu nigetha Kofi Annan oke na manyitithanio mona iturwa iria ciothe monire muiso wa uhoro Raila Odinga athire kugaruruka mundu ugwitwo William Ruto in fact na ndasoke jokere ringi ni amubutithie nginya wira na akamutigithia wira ucio tiga ni mundu ugwitwo Mwai wa Kibaki wathire akiingirira uhoro ucio na akiuga we niwe appointing authority na koguo William Ruto gutirĩ kũndũ arathiĩ na koguo na njĩra nene na kũrũ nĩ arĩ na mahĩtia mundu ugwitwo Mwai wa Kibaki ni angĩa monete mbere ya ona mundu ugwitwo Raila Odinga na ni angĩa amubutire koguo mundu ugwitwo William Ruto thaicirio ni amenyete siasa na akamenya andũ ayeri thengia gũteithania ũrĩa twanateithania nao rĩu ningĩ nĩ macokanĩrĩte nao makarenda kuonania rĩu niĩ ndingĩtuĩka wa gwathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na koguo kaũndũ kau nĩko rĩu William Ruto rĩu arathoma agĩthiĩ 2022 na nĩkĩo ũrona ena thithi mũno nginya na ngwatanĩro iria nyingĩ arathondeka cia gĩũteti tũgĩthiĩ 2022 na koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akĩaria ũhoro wa political conmanship utapeli wa kisiasa ndiberehia aria murarebo ni gutaura kiugo kiu utapeli wa kisiasa nio andu ayeri ni mamutapeli thini wa siasa ciake cia bururi uyu na nikio nginya tha is much okanirire gukorwo makienda kumukomania history gikamane goda ona ndi historian goda wosokia all the way 1966 ni twanyitanire Jomo Kenyatta oka afo muthirikari ni ehokeire ithe wa Odinga Jaramogi Odinga na akimwe vice president no matwarana Jaramogi ni agire kuiganira na agithia iforma kia magieta ku PPU niguo bie kuhura Jomo Kenyatta na tu kagitea kiuga de ugaroku witu ugaroku utigani witu na ukiambia hau tugiuka mwaka wa 1982 ni tuwe obareno ya Odinga nio yageragia kugarura moi na ni tuire kagacagacere ya ukire guku hagu ati na thina tugiuka mwaka wa 1994 riria Jaramogi ahurukire tukimenyaga kijana wa marwa uri ateithitie Jaramogi gukona kure icio onete na Ford Kenya mathi ha thika
na hindi yo ndakire mugima ni ndakire ku ni ndakena wa kwathi magarukire kijana wa marwa makimuhura na magibutunyo togoria na magithikombia kiama kiao ya Ford Kenya tuke mwaka wa 20 riria manyitani na moyo wa gibaki riria ingire kibaki tosa mwaka umwe ndo twathirire muthuri wake ambia guthura kugia gibaki na niwe murega tumwihokere mauti Kenya thaici tukimenya karugendo kare atutwarite tuko horo wa hi ni tuwe bara siari miena yothe no muthuri watindikire mwana witu ugwitwa uhuru wa Kenya akaputireka kuria na ni make nagira kinya gacaragia majaji a guku gwitu meta kwa just uruch nibu mwana witu ugwitwa uhuru Kenya atindikwa kuria na ithu tukihoya na ngai witu agituigwa na niwe moiga tuwe hokere mauti Kenya andu wa mauti Kenya ngire yako kwa kama ni maramenya no mangi hokera ni mame aro warugamire nake tu uturira uhuru atigire na mamine na ma MP batatu haria Serena na uruto wariho ni mame atwa di 13 riri andu ari angi othe baigire matige thie thie wa gitike nyinyi gukira gya president akalonzo othe makire ga step down makiga maida gitikine ne uruto roi warugamire nake cheweka wega muno to rero tugiuka tugiuka twa di tugiuka tu otu atugiuka twa eh tugiuka twa di 17 riri amaraga igire tucoke muthuri ucio ndatutiganeirie da, tutiganeirie twarugamire nake na nikio ohoro wa utape urokira hausa ni wanoitwa mauti Kenya hau niho moe mudu wa magiro gatonye ni wega ni kuheo history yo na ni njega nie no nyanjirie mwaka wa 2022 ni tondu wa maundu matiganite no mwaka wa 2022 no I niki giatumire Raila Odinga gwi undu mwamwirite na mutia hingirie koguo he kiria giatumire Raila Odinga behavior ya behavior wezo ke jugi atiriri Raila Odinga ni umwe wa andu aria makoragwo ma makirua na ungumania directly atene kuhota gufuta mundu na koro mheshimiwa mutaraji wa senator ni aiga niki giatumaga ministry ya Ruto aruto ministry ya girigasha kwali na skando ya bebe koro no wali ya ni wega kwali ama kwali na skando ya bebe iria yatumaga kwirwa tiriri iko uno na riu turathi handu tukaruga riu tuthie tugeke siasa no mwega thini wa Mount Kenya no mwega thini wa Mount Kenya no kiuria kiria kiuma hona twacokia ni atiriri angikorwo ni ritwa riri ria gukorwo ugithiorwo gi siasa ni utapeli thini wa siasa cia bururi andu aria bigogo tiga musari ukoragwo uhana ndungi acio ngiothe angikorwo ni kuri utapeli ni tapeli okay political conmanship agikorwo niyo definition area senator mutarajiwa ali uhoro wayo iya gitu history ya mundu ucio witagwo William Ruto na gitu history ya mundu witagwo Raila Amolo Odinga agikorwo uguo niguo kuri then thini wa siasa ihurite utapeli agikorwo niyo definition ya utapeli kitu aidiga do mati haro mesa diye kuri ya tukinye almost how tore kindu kiria ndenda kuga ni atiriri gatoni tukihena history na analogy cia maundu matiganite nitukoragwo itu genuine ndiraigwa guo ni tondu wake ugifuta andu thini wa bunge senator mutarajiwa na tondu ni gutuika senator witue mutongoria wa bururi witue mutongoria wa bururi mundu urahura urakuhura e ground na niwe uhete giturwa thini wa bunge ungiciria ugwika ati na undu uria weho ni atiriri tiga ni hindi ino ya BBI tuona difference nene ya mundu witagwo William Ruto na mutongoria wake Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma riria baba magithanirie na Uhuru tutiri tuona gap iyo yothe na kiundu giki kironekire muno hindi ya BBI koguo tikuga ati tondu baba ni okire kwi mundu wekirirwo wa baba thini wa bunge tikuga tondu baba ni okire kwi mundu wekirirwo ministry ni tondu wa baba gutiri thirikari ire yari ho tutiri twathondeka thirikari ya national unity thirikari ire yari ho kwa ihinda riri na uria mutongoria wa bururi ni Uhuru Muigai wa Kenyatta munini wake no William Ruto na itagwo ya Jubilee koguo tutia gutinda tukihenia andu ati ni atunyirwo andu ni ekirwo undu uria wiho ni atiriri ona wewe mutongoria gwaku ni ukuga ona we mwene kaboni ni ukuga we ikara mwena uyu reke ndongorio ni tondu niwe wina mwihoko nake thirikari iranagwo titakanitha ati niwe hokeire assistant pastor no muhaka wone kinya no gugutongoreria wone ni urakinyaniria kioneki giaku wa deputy president meheririo itwo ni cia bata thiini wa bunge na senate no maundu mamwe mukomen hederari leader of majority mutongoria wa rege he maundu mamwe ta ma BBI oigaga ndaretikia
kogo dagi hokero maudu maguti komatide ka buge weto nwa roga masenetari no hewi ra chief campaign au tete kiti oto kuri watu wabere todo oyo oyo majority linda ale do atide ke ajeda atarete kania nayo neke da kuria weri ni uko hewi ra mudu chief campaigner mudu tete kiti wese leta mwena ye kiuria gi ako ya sele ta gigi te kira ko thank you exactly no ye kiuria gi athirikari ri ni ka undu ga fuatite muno ga kari na sequence ya events to gira kinya ha lead of majority ito koko wa kieherio nuko akoreto kieherio aria mari thini wa bunge thini wa committee chair persons ginya members makieherio thini wa committee na magati guo nituonete maundu maingi ginyo na meka go deputy president mwenyewe ni junior officer sta ikahana tare ko mu frustrate ko ni kaundu go kireka ko gaga githunda gakahora ginya Susan Kihikari ukakweherio chief whip na niwe kwa jeta Susan Kihikari ginya kaundu gegi senate na one man one vote one chief adite na niwe watindikite uhoro ucio muno in fact odu ona do igi matesi rege ya no akoro no akoro agikogwo kire hare hire thina ni hare bbi ilu ya sokire kuingira ihana tari bathire gukua one man one vote one shilling odu rio taiguithani yo tondu ni asokire gikurwanio na mundu maingi muno magi yo maundu macio mata tori ni ngoda usokia kire ki no ni gi agicokia ya hizo ya tugi ya tiriri mukomeni ri na bibi ya kumihura ri ke ya tugi ya tiriri ekejari yetu toye hari ya bomba sito to akiri okura tonye na yo ne da mwaka pa gohoro ri kwi maundu DP igire mama maroro na tutiga kuga tiri ri to ahurire BBI ya ahurwo ne igoti na maundu mau matumire igoti ri hure BBI ni moya amu komeni na yagi mwena uyungi maiyete maundu ma ni mekuna uria kwagirire bugo ndu ono ko DP ne la goda da champion BBI already igoti ni rione technical maundu ma igi meri to igoti nene na igoti ri apiru bugo twabiriria hau koro aria mare ha BBI ni mabire guthikiriria haria e haria technicality si igoti yonire to tigere na ni meri to no ma ke akuigwa ri ndike twakiga gatonye tondu ni aria ri na ni reke ngu nani jokio ugu asokia tusoke Bomas mutoko munini wa mutongoria wa bururi aregana na content igotire areganire na procedure koguo hena difference ya maundu meri kiria githini wa BBI na kiria mutaratara wa BBI now all the mareganaga na kiria githini wa BBI igotire areganire na procedure joke gulirikania tiriri oturio ku obo macio ri mutongoria wa bururi ni endire kwira akenya uhoro wa ma na akimera tiriri munini wakwa ni amwire twanjiriirie nake haha na haha na haha na haha na hau niho twerirwo anjiriirie kuoya kamuti arorete nako na thutha ni tondu wake ngika maundu maya mothe ndi mutongoria wa bururi ri obit kinya kamitiria ndaformire ya BBI ri hari nake atatu koguo ni aheagwo brief ono kondu kwayo ni mutongoria wa bururi ari utumire haria tondu utuma mundu ngikuhe uhoro ni akuheaga uhoro koguo kiria giari thini wa BBI ni amenyaga from the word go tondu he na andu akia tatume thini wa kiundu kiu na hindi ri onire maundu ma ni me kwiranwo mothe ri uri wona igongona mutongoria wa bururi akiaria munini wake gathi kumwira kinyia hau ayo ari kiria ari thako ri ari thako koguo nake akiaria iguru ria BBI thini wa ku Bomas ri ari o ithako guo gire maundu maingi kinya ebu ni twendete kuikirio hindi iyo nikaro ririkane mheshimiwa thank you so much mheshimiwa mutonya asante sana mheshimiwa kama mwaona thank you kiria kiu kingi kwenda kuria muthikiriria na dikoria eh kuria ndio ya kuria ni muthikiriria kiria kuria no acha no jorie kwenda kuga tondu ntuigwa horo wa ukiugo guteithia na mheshimiwa na yanu ale kiugo guteithania hayo tikano wa guteithia na guteithania na niko kwenda kuria muthikiriria ni mwere ni twera na tuthi hita tuhitethia na twera na tithie no ri tukugaya na ndu tukwano tu na we ona we gatirire thie no twahitana twanyitanie wa beo neini direnda maguru meri mathutha we niwe woka waiga kiria ukwenda na kindu kiu ndakunengera o kiria wetia ingicoka njoke njuge ati ni ndagutaithia tondu o mane ati thirikari githondeku deputy president aikarire akiuga gwenda gitukia deputy president gwenda ministry ya agriculture gwede ministry yake gena gwede me he chose era go cherry picking so ko gwe no ati dania anyway fine to be to tiria to ka to gwe horo
Na haha ulikana hena promotion ya adwada mara karagi kuma wakabuni ya Crown Paints. Neno niyo mara ya Crown tip kubwa double double promotion. Na kekoroweni ureda kukwewe ya adikiriti. Na ulikana wangu la kwa Crown, niona hiyo points, naishi points. No shoko shituwe bia. Una ya adikiriti na kutumaki kiyugo tim kubwa kule 20543. 20543. Ya tu yo roto bi jena mwashimu aidi. Ah, omo dire ndo na kodai na thimo. Di ke kya ga thimo. No ne ko kedaa ko yana pore pore adu rehe so so asa ni wakoya gwito nya thuno wa hare ka hiti na so so ge twita so so wa thamo ri wa hare ka huho. Na so so ge tuka muruki ya thade so so wa thamo ri na so so wa asa mu. Ona ke ni so so wa thamo ri wa kore ka huho ni Friday kana so so wa sinta wa je sinta kinyo sari ya wagige. The Kuge Hemma Sujari were itana recognize area twin of race. And this year Masujara did not recognize. And they got the Natura car to collect a cooler who took the Ganakanakunina Kanga. Okay, Gafara. No Masuja, two with us, I have a brace who come out of the daddy who treated that you as a gana, Sadi come out of other company, the more at all. The Mosina Akara, Tranita to take your name, Pim to Nasenet. Okay, two MP Mogamata with Amasku. Tranikina Wakenia. Matuika out to Matu Hell Falacious, you are to Giara. Natura have a great magnifico, a dikinia javaine, who was you know, you and the Sen and the Suja, Aramatu, the Taylor idea. The Kiria do it to Amount Kenya. Hitinere Raga, Hare Haradiju. To the Wito, the Kukura, the Juripuku and Akuranigi, and do it to Menye, no Togi Hokera, to Menye, no Otagi to Garuka, to Menye, no Togi, Urikana History to Coreto, to Menye. No gya patamuno regere kero ikekura. Okay. Fine. Eh dimo amo de agera. Thank you bro. Thank you bro. Omo de ado mabamu. Ne ugu iraga hari harathi jiti. Dino dino na ono ka. Ngo dia tuike bro bage kolo bage to pikireria. Ne ni tuona mudu gwito babake LC kure mwena wa kihara harajira ni araruga ma MC mwena ucio mudu gwito mushimu wa ida performance wa kure mugo garatifikani ni birthday yake rati kure mwena wa broth na ni teiwo buri muno mwena ole wa broth ira to kure ona ha bobu ba de ona ha bobu ni to buri ni to buri ni asere mushi ya to ni to goikara ni to fake ha mushi ko ha bobu ya to magara sake hi ni bobu to manya to rile ya kiu ni akire ku mweri mudu gwito cha smaje kure mwena wa padi na mundu gwitwa githaiga wa wanjiro ekure mwena wa staff mentor alikirega ni manager ni magothikiriria muno show yo muthe na ni make na nyori akwa koro tukimitigeka ye ni ona ni ndumiriri akwa ya mashaka ya kuri ya gwitu itura rita gwo shauri ida wa mishwe yani ara hurukire wa mutumia ita gwo jeru wa mishwe ti mahe policy yakwa na madrero madiko ni mamaradi na bere na gufagwo kuri kid pharmaco he mona ke murata wa kwa ita gwo jinwa kid pharmaco ake brada yake ni arahuru kile na kadi kwa mthenya wa rushio kuri ya mwana wa cemetery hari ya Bogoto na koguo kile na maundu maige mthenya wa ira ni kurari na demonstrations kana mahoya marekiro thini wa farafara ino ya hari ya kuma hari ya corporation hari kan twali ridio horoshio muno ri andu makoretwa makihuthwa ni ngari na no maragithi na mbere na kuria China uyu urathi na mbere na gwaka fare yo metikire tafadhali kuharakisha over pass ile sira kwa hau nigetha ndu mone gwa kugerera na maikire at least bump na speed limit ya 30 kilometers per hour nigetha ona ndu ale marahuthira fare yo makwa makimihuthira na njire yagire fare yo ni aramite muno gatoni rika na mbere rari ya ni nigire riu iaramite ri ni da tu ida tuna hatire ginya na ihiga haha gatagati kwa uo gukira fara ni maita maige gwa ja ginya ciana ugakora ginya ni sirare mone gukira fara ugakora ringi ginya riri amata tucirugamite fara we na ngari kana ona ugikira maguru ndara hota kuona ni ki kingi kinde hau mbere yaku na kwa uo accident ya sire ke kafara ineyo ni nyinge na kwa uo adwa ya maroria nige da tutige kuona ajali ya sirathi na mbere na kuona kafara yo kuri aria matete family ciao na edo wao poleni sana kuri aria magurarite turamedithiria kuona kwa na Kenya. Okay. Thank you so much. Dr. Hook. Jamii no araki kwa musere ole okuo. Njega wake maniku makoria gugu ena mudu itagwo cha usimaji wake mede na mudu nge ogwitwo kamaua dhahafu. Na adinikania ati ni umukireire dire riu mulasiriete ati akoguo. Okumuririkane na njira itiganite njoke njuge he murata wakwa tuthoma kanitha imwe atukoretwe chairman witu wa thuri yatigetwo ni mamu wao etagwo Dikones mwarimu mirigathoni wa giceha kuma itura inere ya githumu
kana itora letagwo gitari githumo kuria Kandara Murang'a County na tumahe pole ta family ya Gicheha mathikone muthenya wa Friday no yukite okukwa gitari kanithaini wa ACC and S kai wa moyo akirathime athikiriria na ndimaririkanie rekei twirorere siasa ihinda ria guthurana riri wararaihu nituikie imaitho kafiro karorwo wega no tukamenya niku tugathii. Okay. Asante sana. Tidei dayo, mashujaa. Na niyo mwe mashujaa.